Nĩ mũtaratara wa watho ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru nĩ Peter Mbae ũrĩa nĩ MCA wa wodi ya Kabazi. Muoroto mũnene arĩ gũtigĩra mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wahota gwĩtiria mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na ihenya. Sawa. Mũtaratara ũyũ wendekithĩtie mĩhang'o ya gũceka mũingĩ mĩrimũ ĩno mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa wodi ciothe 55 hatarĩ na marĩhi. Aingĩ arĩa me gũkũ ũmũthĩ matiũĩ kana nĩ arwaru. Koguo nĩ kuonia andũ acio othe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa magatua kũrwara mahotwo nĩ mwĩrĩ rĩ, magathiĩ na kaingĩ matikahota matikahota kũhonoka kana kũhona tondũ mũrimũ nĩ wakorwo ũthiĩte mũno. Na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ haha, nĩ tũĩ thirikari ya county he maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka. No tũrauga outreach thaa ici ĩkorwo ĩ njegega makĩria. Ũthuthuria wa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ ũrigitani nĩruo WHO wonanĩtie andũ aingĩ mũno makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ makoretwo magĩte mĩoyo yao kumana na mĩrimũ ĩno na mũno makĩria nĩ kwaga gũkũranwo mahinda marĩa magĩrĩire. Na angĩkorwo tũtigwĩka ũndũ kũgirĩrĩria rĩ, kĩũndũ gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere na gĩgĩthũkagia maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũguo nĩguo tũrauga na nĩ tũrahoya atĩ mbeca nĩ tũhete county government cia kũigana cia kũruta wĩra ũcio ũngĩ wothe, mũbango ũcio matũthondekere na wanjĩrĩrie mweri ĩmwe na ũkoragwo o mwaka. Kũringana na Mbae, mũingĩ wa kaũntĩ ĩno nĩ gũkorwo ũkĩgunĩka na njĩra nene kuona marĩkoragwo makĩamũkĩra ũrigiti wa mĩrimũ ta ĩno ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũrenda kũ reduce mũrigo ũrĩa wĩ thibitarĩ ya PGH na gũthiĩ kũrĩa mbere na kũrora andũ aitũ na makorwo mena afya. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua nĩ mũthime rĩ, ona nĩ ekũhota kũruta wĩra na hinya, nĩ ekũhota kũruta na kĩo akĩmenyaga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mĩrimũ ĩngĩ. Mĩrimũ ĩno nĩ hamwe na mũrimũ wa cancer, mĩrimũ ya ngoro, mũrimũ wa cukari, stroke gatagatĩ ka mĩrimũ ĩngĩ, na ĩrĩa ĩtigaga andũ aingĩ na mũrigo mũritũ wa gwetha ũrigiti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.